Good morning, family. How are you? Mwena thayo. Niĩ ndĩna thayo mũingĩ. Mwathani nĩamenyereire mũthenya ũyũ na kanjĩka maũndũ mega. Motugi. Na mona njikĩtie moko mihuko nĩ ũndũ kwĩna kaheho. And it's good to keep warm. Na nĩndetĩkio nawe Ngai nĩakũmenyereire na nĩagwĩkĩte wega na agakũgitĩra. Na ngacokia ngatho tondũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe ithuĩ ta Jijo official family mũkoretwo mũrĩ andũ magegania na mũgakorwo mũgĩtũ support na njĩra nene mũno, mũgatũhũrĩra thimũ, mũgatũria ciũria, mũgacoka mũka subscribe, mũgetĩkĩra gũshare, mũgetĩkĩra gũcomment. Maũndũ macio mothe Ngai ndake maturanĩre mothe amũrathime nĩ ũndũ wa ũguo mwĩkĩte. Ndĩ mũkenu na inyuĩ Ngai aromũkenia. Na nĩ wega mũno na nĩndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania ũhoro wa ndina itũ ĩrĩa gakorwo harĩa Mabwak mweri 11 mweri wa 8 tugakorwo hau Mabwak nĩ tondũ wa kũrugũria CBO itũ ya restoration of the hurting hearts ya widows and able mothers. Tugakorwo twĩ hau nĩ tondũ nĩ tũkwenda andũ aya matuĩke empowered. Nĩ tũkwenda megire na kanyamũ kao, nĩ tũkwenda magĩe na handũ mangĩhota gũkomba mbeca ciao, atĩ mwana ũcio wa mũtumia ũcio ndangĩingatwo thukuru, mwana ũcio ndangĩaga gĩa kũrĩa, mũtumia ũcio ndangĩaga kuo ga kwĩhumba na ndangĩaga ciringi yake angiumagara nayo athiĩ kĩama kana eke kaũndũ kangĩ. Nĩkĩo tũrenda kũrugũria CBO itũ nĩgetha rĩu tũgĩe na mĩri na tũhote nginya gũkorwo tũkĩmahoera mbeca nĩgetha mahote gũkorwo makĩrũgamia. Na koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ mũthenya ũcio nĩ ũkagĩrĩra. Thengio nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩndũmĩra mbeca cianyu, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngakũririkania marĩhi nĩ ciringi 2,000 nĩcio igakĩte irio citũ, nĩcio igakĩte ũhoro wa entertainment, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ ekũmũhe mbia na nĩ tũgakorwo na mũthenya mwega. Uririkane tũgakorwo harĩa Mabwak Hotel, dress code nĩ purple and white, na mũthenya ũcio nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Na oho ngakũririkania tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũkawa wĩtagwo Idyllic Hotel wĩ haha Kamiti Road, o wakĩra waingĩra ũguo na Kamiti Road on your way to Kahawa West, opposite Jacaranda Gardens gate nĩ ũkuona mũkawa wĩ hau wĩtagwo Idyllic, nĩguo matũrũgamĩrĩire. Mena irio njega, mena iharo, mena kũndũ kwa mĩthako, mena swimming pool, mena kũndũ ũngĩenda gũka ũrehe family yaku ũke mwĩna team building, ũke mwĩna a getaway weekend, mena nyũmba cia gũkoma na no wĩtĩkĩre gũka thĩinĩ wa mũkawa ũyũ na wĩonere services iria maheanaga, na mena kũndũ kwega na nĩ ndĩretĩkia atĩ no ũgũkorwo wĩna ihinda rĩega hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũka gũkũ. Ũngĩmahũrĩra thimũ ĩyo wĩ hau no ũkorwo mũkĩaranĩria nao na makũhe direction. Na niĩ ũngĩenda twaranĩria nani, hihi wakorwo wĩna ũndũ ũngĩenda twarie nawe, wĩna rũgano, wĩ hau no wende twaranĩrie nawe nĩ tondũ wa hihi maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, no ũkorwo na ũira, no wĩtĩkĩre kũhũrĩra thimũ. Namba yakwa ndĩracenjia nĩ 0722278742, 0722278742. Ngai witũ agwĩke wega. Na rĩu nĩ ngũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ kũrĩ ciũria nyingĩ mũno mũtũrĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũka kũrehe video ici tũkaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciũria mũtũrĩtie nyingĩ mũno na tũkageria gũkorwo tũgĩcokia tondũ this is not just a show, ĩno nĩ show ya gũtũelimisha na twaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na twaragia ũhoro ũrĩa wĩ real, maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa o mũthenya. Na ngakũnyita ũgeni wĩtĩkĩre gũikara hamwe na ithuĩ. Mũthĩ nĩ tuoka na Bishop Shammah akoretwo kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ, agakorwo agĩtũthomithia, agatũelimisha. Ta rĩu topic ĩrĩa aratwarĩire ya mũico nĩ rarĩ topic ĩrarĩ very broad na niĩ personally ndiramĩoete ũguo, no nĩ rafundithirie maũndũ maingĩ mũno na nĩ thengio nĩ thimũ cianyu iria mũkoretwo mũkĩhũra, na onake ndĩna ma nĩ mũmũhũrĩire thimũ nĩgetha mũmũrie ciũria. Na nĩ tuoka tondũ he kĩũria ndĩroririo na nĩ tũgũgĩcokia twĩna mũtungatĩri, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ o nawe nĩ atuĩkĩte kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Bishop. Yes, Jijo. How are you? I'm doing good. You looking smart. Really? Man. Yeah. I thank God. I'm humbled. I love your shirts. Thank you. You have a taste. Yes. Na rĩu rĩ he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo twĩranĩte kĩrĩa tũgwĩkĩra, ta rĩu nona nĩ twekĩra kĩndũ gĩthiĩte kũhanana. Nĩguo kũrĩ no nĩ roho wa Ngai. You're right. I've realized that roho wa Ngai nĩ amũthondekagĩra, nĩ atũmaga mũgĩe na order. Yes.
mutire handu mukwiranite undu no ni mugiaga na order Joy atirikit. Everything that happened to us in this universe is not a coincidence. Ona maratwirorera matiratwirorera ati togutiuma kundu kungi gwa kwirorera. I know. It is God ordained. Na kuma thi yumbo mithingi ya thitana igwo ri Ngai ni oi ni tugakorwo na platform ino na tuteithia andu aingi because we are helping people. Nenda bagukigeithia mwiroreri. Ndirega kumugeithia. Ndirega kumugeithia. Tukatuingirite. Maugaga cia mburi nĩ hĩa. Cia ng'ombe nĩ cia mburi nĩ hĩa. Rĩu kaingĩ ciakoragwo cikondendi. Tũtakorwo gamanjĩrĩrie kĩroro ma nyambo. Ona kondo ũyũ ũrĩa uga. Rĩu na nĩ wega kwaragia ũrĩa ũĩ. Mũthuri werega kũrũgama mbere ya andũ akĩra atumia. Na atumia mũtigo he kaũndũ ka private party ngwendaga gũcia na inyuĩ. Andũ mathekaga eciria atĩrĩ nĩ gũkerererwo. Privacy. Nĩ kũigua iguire handũ akĩaria akĩigua ĩyo nĩ mbũthi. Private party. Andũ mekuo very interesting. Muno, very interesting. Very interesting. The beauty of being stupid is that you don't know you're stupid. Rĩu rĩ hae mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ. Tuoka cũrĩ ngakira. No tigana nake ũcio. Ngaga gũtheka. Na ngaga kuga ũndũ. Rĩu rĩ mahĩtia nĩ atĩrĩrĩ. No, nĩ anũtĩte nĩ ũthekaga. Rĩu mũndũ ũcio ti mũũru. Othe areces tũngĩtuĩka we. Na rĩu rĩ nĩ to wega na kũmũgwatia mĩtheko nake. Twamũgwatia mĩtheko. Gũtheka nĩ kwega. Gũtheka is very healthy. Very. Twakũgwatia mĩtheko ũthekage. Ngai akũhe mĩtheko. Tondũ nĩ contagious. Na ndigũciria ararĩ malicious. Hapana. Tondũ nĩ aranjĩria hau mũico aranjĩrire ndia. Koguo ndigũciria ararĩ malicious. Rĩu rĩ andũ nĩ makona mathĩna matiganĩte. Ũtarĩ ũratuĩra andũ rĩ amba ũmenyage mũndũ ũcio nĩkĩ arahĩtũkĩra. No akorwo akĩhe kaũndũ arahĩtũkĩra atarabatara mĩtheko. Tondũ tarĩu ta ndeto ta iria twaririe last time nĩ ndeto ciarĩ very serious. Ona ciarĩ na guoya niĩ ciaregaga mĩtheko. No nĩ ndĩroragĩra video ici citũ twarĩkia. Incidentally, let me shock you. Let me shock you. Niĩ reke ngwĩre. Let me shock you, Kate. Rĩrĩa show nderoragĩra rĩ ciana ciakwa nĩ kũrĩa ciarĩaga. Ngatwĩkire wega Bishop. And one of my child no rĩu rĩ. Please, na he mũndũ kwanja ũratũcokeirie haha. Tũtira apologize. He mũndũ ũratũcokeirie atĩ DC ĩrĩa ya Kisayo. The Kisayo delicacy. Nĩ aratũhĩtĩirie mũndũ ũcio. Yatwĩrire ũrĩa ĩtagwo. Nĩ araugire ũrĩa ĩtagwo rĩu. Ngai arathime andũ aya. A family ĩno ya Jijo, they have been amazing people. Na niĩ nĩ ndĩmahoyagĩra o mũthenya. Nĩguo. They have really supported us. Ona tuoka haha ũkamenya kũrĩa andũ marakwĩrorera. Ngai aromarathima. Do you have an idea atĩ thĩ ĩkũraihu mũno rĩu na riũa? So many miles away from the sun. Na ĩgũkorwo ĩrehanĩrĩirie na riũa the whole of this month. Nĩkĩo ũrona kwĩna change. Kwĩna heho. Aya. Nĩ thĩ ĩkoragwo ĩraihanĩrĩirie. Ĩkũraihanĩrĩria maũndũ maya nĩ ũkwenda ũkamenyaga. Ĩraihe mairũ nyingĩ mũno. Bishop nĩ reke ngwĩre. Niĩ ndahikire rĩrĩa airĩtu mathomaga. Na rĩrĩa mahikaga nĩrĩo ndateirwo. Okay, don't worry. Na twendithĩrie America thigũkũ njega. Ira mararĩ na gũkũngũĩra. Fourth marakũngũĩra independence. Ndirecirikanaga atĩ nĩ macolonized nĩ Ngeretha. Really? Yes, the British. Nĩ macolonized. Eni. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ nĩ hakinyire handũ nginya America makĩrega gũtwarithia ngari ũndũ ũmwe na Britain. Makorwo me left hand. Eni. Nĩ kũmaherithia. Ndoro wanyu. Nacio rĩu ngĩthĩ to matũcolonized. Eni British akĩrĩo matũcolonized.
macolonizire Kenya na mabũrũri maingĩ ma Africa kũrĩa kũingĩ wĩiguaga gũkĩario gĩthũngũ ta Uganda ona Canada ona Australia nĩo macolonizire marĩ na ũhoti mũnene mũno andũ acio thĩinĩ wa Africa ndwĩ no Ethiopia gũtacolonizirwo na kaba gũcolonizwo tondũ Ethiopia gwĩ thutha mũno ngari iria rĩu irauga kũu nĩ Peugeot 504 na Renault na Fiat icio cia kũu Fiat nĩ ituire cia kũu nĩcio ciugaga kwata 44 ĩrĩaga mburĩki ĩgatonya kwa mũndũ nyũmba ĩgacoka ĩkahũra somersault ekamuronire mũndũ andĩkaĩ ngari ĩgathiĩ ĩkagwa yagwa rĩ rĩu nĩ ndereba arahũrĩra rĩu mwene nilikwambia tusiweke mafuta ya ndege huku sikia. Sasa hebu piga video uone vile mafuta ya ndege imetutesa. Leo gari ethiete ekaina. Na fujo tiketire. Fujo ti ne ndari nayo. Ende yaje kile kewama. No na gite kia fujo. Eko kihana gia thuri aria mari atene. Waigwo. Ndege thia andu igikabatara gucinirwo. Gukunja. Gucinirwo kuria thi. Riu nĩ ndathire ngĩcinĩra ũrĩa wacinĩre ndacinĩre wega ngĩkĩrekania gĩcoka thutha rĩu nĩ ũikarĩre floor ngari ĩtege yagũire kĩrĩu yetegire floor thĩ tene rĩu ũikarĩre ibati gĩtegĩa gĩcoka thutha na uma speed kota gũgĩikarĩire ndonire ũhoro nĩ kũhigũka gũtie tũmaũndũ kũgũrũ gũkũ gwakwa rĩ kono kwaria no gukwire kwabirirwo ni steering toru steering yathirio guo ndakigira rungu ngari utage control gaiona no ikurage ai twari na mutumia akwa riu nie ne donire fujuti gatuga ti ngari njoru roti njega na icio cikirigia terekia githi abu daumaga studio ndio ndari gwa KBC dauma studio twina munyakire warurumia gakorora ya gakorora rĩu mũndũ wothe wa Pujo tiri atũrage mbũrĩ tũrage mbũrĩ tondũ nginya ũrĩmĩgucĩria maguta ũkanyua ngai mwega rĩu na ũgacoka ũgakoraga moko maku mahana ta ũnyuaga kĩraiko tondũ no nginya ũrĩthondeka point tumĩte kũraihu we point ero ũrĩthondeka point rĩu ndathire ngĩ advance ngĩkĩra magneto hau niho ndateithĩkire moko makwa makĩhana ndinyua thigara no harĩa hakaburaita no nginya ũrĩgucĩria wenda kana ndwende rũcinĩ na kangĩaga akĩrĩra nĩ hĩaga rĩu hau nĩ hegega ndarĩ na Volkswagen nĩ ũthekagia mũno ndarĩ na Volkswagen no ngari ĩrĩa hana gatero kana no gũthiĩ rathi ĩyo no yakwa ya mbere na andũ aingĩ mandirikanaga hĩndĩ ĩyo na nĩrĩo ndakumenyire hĩndĩ wahunjagia gatũndu rĩu wathiaga ũteng'erete ũkona mwake na gũkũ thutha nĩ andũ marakwĩra atĩ mwaki arĩa marakwĩra kana ũkona mateng'erete na mathĩgĩ moke mahorie very interesting life one ũrĩ njegega harĩ ĩngĩ ndarĩ na yetagwo Alfa Sud mũthemba wa Alfa Romeo ũyũ kwanza ngĩthiĩ ngĩoya nyina wa mũtumia wakwa yatherũkaga ũkamba kũmera maume rĩu akuaga maĩ maingĩ mĩtũngi ta ĩrĩ akahingũra boneti agekĩra rĩu wikendi tondũ ndĩracerete mũciĩ rĩ ona ngari ĩrĩa ndĩ nayo rĩ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩ araririkanire mĩtũngi rĩu kwĩ ngari ũtagĩrĩirwo gũthiĩ nacio thoni-inĩ nĩ igũkũnjaria cia gũthiĩ gwĩtia maĩ na maĩ nĩ matironekana kwanja kũngĩkorwo nĩ kũrĩa ndia icio cia Italiano rĩ inyuaga maĩ Tina Alfa Romeo ndarĩ na Alfa Sud actually Italian cars na rogi yayo nĩ nyoka mũtharaba na nyoka tũrĩte ũkona thĩrĩ steering nĩ nyoka ĩyohereire mũtharaba otherwise nĩ yanyua maĩ pagucia nĩ yanyua yacuna nginya tũguta
Maundu mamwe ri. And by the way, maundu mamwe they are so spiritual. They are so spiritual. No nginya mundu ungiaka ku break maundu mamwe umenyeri. Ndio na no ukore kundu kwi ngari no ngari yo ni njeru. No ndithia bara aigereirwo mahiga. Imagine. Ikiragwo maguta nywere kabuyo-ini. Na mwene agacoka thutha ko enu icinaga mu. Na ndiko ndithiaga it has no economic gain or value. No ria meguragira maguta akaruru. Na ndio ndwire. O irurumeto. Nducio akiri kwohwo. Nĩ rĩrĩ nĩ ndaimono cia itura riu ciaugire we ndũngĩkĩra haha nĩ ũkũgĩa ngari ũmĩonage no ndĩgagũteithia na ndĩgatuĩka kĩrathimo harĩ we. Ciĩtagwo spider cobweb. Did I talk the right thing? Nĩ spider cobweb nĩ nenda cia mũmũĩ. Cioho ũtarona kabandi gitũ nĩ ũgũtua. Na setup nyingĩ cia family kwanza na ha Murang'a. Ũkaika kũndũ kĩtia mba wĩũragie kĩũria to kũhika. Hena kiriera hena analysis irekirwo na no one of our mainstream televisions iraugire Kericho ri nikuo kwina beria nene ya arume aria matakoragwo na mpango wa kando no atumia ni mwaki riu na haha Murang'a na Kiambu ri mipangos me iguru undu ria muru muno kitire undu ria muru muno Githii ni ta cash crop Otharia Githii ni ta cash riu kuratuikire atumia magithie Githii ri he indo ithatu wagire ni gukua very important ugithie kwi mundu wa Githii ukue kandi ya NHIF na ni up to date okue marua masifu wakwa nyuge kuria wathie ucoke okue stretcher na namba ya ambulance ile ngiko ihakuhi niki tondu andu acio ni agira ningero ona ni aruti wira ni aruti wira nio hegereru mawira ni macio macoka yugo moko ukaigua njiri kuga bwakire ndio mwiri tu wanyu no nginya sifa wakwanyu guikarite giti iguru bwakire ni ati uguteva bwakire ndio ajaririrwo anyway on a light note no mwiri tu ahika ndaiguire atiriri matura macio mana kukiroka mwiri tu ahika nyina wa muthuri okaga thutha wa nyumba agathuguma rugamete ta ng'ombe mateme karima gatari karenje kana thugumete niki maita mahinga matatu ni gukunaga kundu kauma no ngikona tene waku ni akiri igongo na warutirwo riu murio nyumba agicugurika nawe na ina ni irima cirigane ng'ombe rathuguma wathani tugitire tondu riu gitagira andu baku na tutina cambia andu acio niega no wega nduru gukimenya oguo rauga menya kuria urathi tondu ni kuri kundu kungi riu ungigithie ningi ungikorwo muturire waku ni wakithukana Actually, territory yothe ihokete uhoro wa ngomi mihianano mucii wi miano mucii wi thahu andu methahirie ni ndio na kugura mugunda wina kaburi na ti wanyu ni wathahia mucii wanyu you see that tondu ngomisho ni iri uka kumuhura na itire tha tondu ina legal ground ya gukorwo ciiku itire tha to mutire andira ciao na tariu ri on that note mutungatiri he kiuria ndoririo ni mundu aranjuria atiriri mutumia uhikite wahikite ri na ni atigirwo ri no ndanakinjira atigirwo ki ni agirirwo ni kuhika ringi riu ri ingiona kiuria kiothe ndorio ni menyaga kina weight na ni githumburite mundu ucio na mundu ucio ria on behalf of others na he kiuria kingi ndiroririo nigetha unjire topic ino ukumihandwa atia ndiroria atiriri mundu aranjira nie ri muthuri wakwa ndari na indo akihikia koguo twagairwo indo gwitu gwitu mucii kwa muiritu the wawela koguo ri baba ugire handu hanie thinikage ri agitugaira indo na
riu muthuri wakwa ri twakire gwitu no riu kurigana na topics iria ukoretwo ukibundithania ri ni araigua undu ucio totari mwega wa gukorwo ati muthuri wake riu ni magiire indo no na magia indo ri muthuri ndaumire kundu kuriku riu rimwe ri ni aiguaga ta undu ucio tari mwega no akarigwe gwika ate tondu ni ithe wa maheire ithe wa muiritu ni wa maheire no amahe riri muiritu wake ndagathie guthinika we ena indo na mwanake ndakiri na indo no ni mendana koguo ndekwenda mwanake uyu agathinike na ndekwenda muiritu agathinike koguo amahe mugunda na maka na mateithiriria nginya gwaka aranjuragia atiriri ingika atia thio njuririe bishop kiuria kiu nyitithanie ciuria icio igiri wone kana ni kuhota gutucakuria muthenya wa umuthi ketwambiria na kia mbere ati muiritu kana mutumia ni akwirwo ni agirirwo kuhika kiuria kiu ni very relative yani ne tikiihuru tondu ni angiratutarĩria atigirwo miaka iriku to he miaka taru miaka 60 ni ukinyite stage yako wa gwitwo mutumia wa ndigwa miaka 60 but below we wa ndigwa no above 60 we wa ndigwa below nduri wa ndigwa na no uhike tondu tigagikuo gikamutigithukania because kihiko tikiroho kihiko ne kimwiri pure fresh koguo na andu ara mageragia gu spiritualize ni kuhitia na kihiko gitiumbeirwo iguru kiumbeini gia guku thi na umwe wanyu angithie ucio nge ni agirirwo kuhika kana kuhikio no riu ni gukiri mathabu mundu ataraga wina ciana cigana urahikio no tondu ngiuma mathiko uthi macakaya nayo ni mbuthi Wewe va masaka ugathi mathiko. Tori no amenya macakaya no nginya ucarie secretary na nginya ucarie committee mubange mathiko no ru mathiko with the final koguo no ngiuma mathiko thi macakaya that is the thing. Oguo ni kuga atiriri you have an added advantage in that ndungihikio ni mukunui ndungikiuma riu wauma thina-ini ningi coka ningi uthie thina-ini ungi riu urahuragwo ningi uthie ukahurwo ringi riu mundu hau ri na no ko turauga ni wega kwinyihia ri no mundu ni akwenda kwiyigwa na kwimenya because kwimenya na kugia hakiri huthira tukiugo kiu ni harsh once bitten twice shy kugunyura amenya niki uretha na tondu twina nguruki ingi muno guku thi matarahuthira ndawa urona mundu ni mundu decent ukimwona no ni muguruki na ni muizi ni mundu wina mental disorder riu ukamuhikira ningi riu ukona wina thina muingi gukira uria wa mbere nake mundu rume onake yotaguo ungikwirwo ndungitura hau uriraga tondu na Daudi ni araugire ndikurira ringi akihaka arikia gukihoya akihaka maguta koguo ni wega kweherera grieving na gwitikira it has happened tari wiki no nguririkanaga mami atutigire July tariki 7 it's good once in a while wikara ukaririkana but there's nothing you can do tondu gikuo giukaga with all the finality na nekio nindakwirire hindi ria twarithia haha RIP ti kuga rest in peace ni kuga death is real, death is inevitable, death is personal and painful. Na tondu we mundu ucio ndagoka ri we ni wogathie ri you have your own life to live na ni wega gwetikira one of the psychology thought ya kuma kuri macakaya ri na kuma kuri gikuo ri ni number 1 mundu riria kwirwo ambaga kindu gitagwo bitterness kana anger gukarakara. Number 2 depending on capability yako ya handle issue bargain kafangani yange yakua kafaningi yakua bargain then there is also denial which could also be the first thing ya bere mwanda ku mundu no abere na denial na kole mambagirira na anger kanyitwo ni anger but denial no ya bere atene kurega urarega na denial ni ninaga andu aingi muno taruo na ndore ya asimio magwire na bane ne wona makialiura marages because they are in denial out of that makaga kindu gitagwo anger nona so indo ici ithatũ no imwe no yambĩrĩre kana wengi irigie na muno anger na denial nĩ ninaga andũ wagĩa na denial rĩu wanjagĩrĩria kũgĩa na depression because you are denying you don't want the last one is accept gwĩtĩkĩra
ha hena denial ri how do you handle that kana niki wikaga nigetha umenye kana nigetha umenywo sometimes you don't even know yourself yes ni kumenyo umenyagwo you are in denial what do you do now what to do it's nikio mundu afata kwaririo na ti andu othe mange kwariria to mena kanua to ti andu othe mahetwo kanua ga gutara andu ange mahetwo tunua twa kuria riu akahuthira na njira ingi atwa musedi musedi gakare thina ndo raigwa mundu ndungiingiria ora mundu arathi kundu gukuitwo kiugo kia mbere arera andu pole ni kwira mundu pole when you are we mutarani ni mahitia manene muno ukigakora mundu ni ku grieve ara grieve ndungimwira pole yeah sure niria wa mwira pole I know ni ndira understand you reka ni kumunina wa munina and we have so many people and especially ahujia mundu urugamaga mbere ya andu warugama uka message ro rahujia ni agutiga wathinikania andu ona nduri wathi kundu gakora muhunjia uria warugama ni mundu ungimurore na personality no warugama kiugo kiria kuhunjia na nyumba uka kuhingura empty mandiko maugaga ni mugaka nyumba no mutiture ni wirwe naguo ni ukahikia mutumia ndukome nake why do you get that ni kwaga right application of the knowledge of that you have the knowledge yes we have the word yes but you don't apply it well tau ndungithi gwita andu ngui ati tondo igure Jesu tana kwanza arumanire kuga you children of viper gote kwanuru nyoka ici nyoka gwita the children of viper ni ciana cia nyoka niguo riu ate oge akwire we murio wa nyoka we ona Jesu arakira Petro hera get away from me serpent you know nyokeno you know this is why one of the greatest topic in theology ni guthomera kindu gitagwo apologetic tikwirira apologetic is a study is a scientific systematic defense of your faith scientific rega waigwa ritwa science ria huthirwo ni knowledge not just defend apologetic uthomete ni uhotaga guthoma andu uria marenda and you talk according to the way people really want na nikio Jesu impressaga andu to ni amenyaga aya ni kuria marenda kuria kama heirio ndugikora andu ahutu ajiriria kumera pokea ni mekorakara they will not receive and so we need to learn this on atwaga guthie Bible school it's good to learn it's good to have a mentor who will mentor you na andu matire andu aingi tondu wa kwita na kwitwo ni andu na kuganwo ni andu ati we no uhunjie you are not able to relate uhoro ndiagirwo kuheana haha ndiagirwo kuheana haha tari you don't call a comedian guthi kuthekia andu kundu gukwitwo to comedian they are not even sensitive he andu twiriga twari parental thanksgiving na mundu uria wetitwo ni mumemerekia no ni comedian no ndeto iria arehire mucio ucio ni cia thoni oyage muthuri ucio na muthuri ucio ni aritaite wira wa warimu mena muka amoragie mamoni ora makatianaga na tuthire na muiritu kuhoya kirathimo no it was okaigwa it's not in order na wairitu ara mathire gwetia kirathimo gakora ginya togora gweta haha code of dressing meno ina mathire kuhoya kirathimo nona so it's good to know ono kono wenda guthie we noi urathira noi ku it's good to know tondu tutingikugiria we ni uramtwira my dress my choice we kundu andu marabatara no iyo ni very appetizing no taru guthi kundu ta Mombasa ndungikira nguo cia mabibi kuona ndu gucigurika twathi gwithamba no ru guthi kuona aciaria gwathi gwithamba so that is by the way mutumia wothe ungenda kuhikanagiritio mundurume wothe ungenda kuhikania gutire handu agiritio all right and actually I want to say this categorically on mundurume wothe ungenda kuhikia mutumia wa keri gutire handu Bible mugiritie you can marry as many wives as you want so long as you are able kumaiga no ukorirwe we muthuri wa kanitha kana we pastor acio no magiritie aya ngebe arume ndugiritio arume ni ugiritio tukumbana no waigwa ni ukuhikania wow and take care of them ndugiritio no ri ukorirwo we unaona we father ona mutumia ona mwe ni ugiritio father wahikanirie na magiciarai riu agithie kuraciari no amenya ndangithie no ni aciaraga to guciara no amenya mai ko macio mekagirwo ndumaini
Ciaro na mahuti. Na nä nduma maita merä ndiå kana å ranyita nduma maita merä ya kå horia tawa na kå ingä ra mä rengeti-inä ä yo nä nduma ä ngä maita merä no nginya akä ingä re nä ndä koragwo ihana å guo no rä u ndå ciana rä u ona mahuti-inä no å gä re gå tirä handå tangä gä ra no nä ngeragia gå teithia atä rä rä ona ndege kiuma kä haro kä a ndege rä gwakagio tawa tondå no ä gwe må taro nä wega wega kå menyaga bandå makä tawa airport nä gwakagio tawa gwakagia tawa rä u language ya kå ranagia kana nä hau ä hä ti njega nä tawa kwagä rä ire. It's good to see what you are doing. That's why I write a note. Nĩguo kũrĩ ndũ ndũ ũngĩ meciragia bishop matingĩaria maũndũ maya kaĩ twĩkaga atĩa na that is life. Ndĩona maũndũ mamwe ndeciragia atungatĩri matikoragwo nĩ gwĩtua nĩ kuona ndona ndũĩ rĩu ndonaga nĩ they are so spiritual matikoragwo rĩu na maũndũ mau. Aca rĩu sex akĩrĩ very spiritual. Sex is so spiritual na Ngai nĩakenagio nĩyo within the marriage kenagio nĩyo. Tanjĩra atĩrĩ bishop mũndũ ũrĩa ũtigĩtwo rĩ kana ũyũ ũroria ũhoro wa kũhika rĩ ũyũ wagĩtigwo kana ũyũ ũroria kana no ahike rĩngĩ rĩ are there stages of healing? Nĩ dipendaga arũme nĩ mahiraga narua arũme makorwo mahirĩte ona matathikanĩte makorwo mamĩkĩte hapo mind yao so it depends. Koguo ndũkanjaji mũndũ rũme atĩ nĩ ahikania narua ĩyo nĩ part ĩmwe rĩu kũhikania narua ya therapy ya kũhona. Hallelujah. No toria rĩu wamũgiria ahikania gũgĩkua gũkĩmũrũmĩrĩra ici ndiakwĩrĩte kapu ĩngĩ rĩ mekwendana na makenda na wendo no wĩho worimũ makerane ni ingĩkua niĩ na no ngũbuate ona niĩ ndingĩtũra. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ makĩora magĩtwarana gwa cibũ makĩandĩkanĩra covenant ningĩ gakua mũthenya ũcio gakua tũgathikwo nawe na saini haha magĩsaini nĩ mwĩhĩtwa. Rĩu rĩ mũtumia anga nĩamenyaga nĩegũkua na mũtumia mũkorwo mũrĩ ogĩ mũno nĩamenyaga nĩegũkua narua akua rĩ gũgĩũkora gũgĩũkagwo MC akĩruta wĩra wake mbica ikĩhũranwo cibu akĩrũgama akiuga hena kaũndũ ekwendaga kuga John nĩ mwokire obici yakwa na marũa maya nĩ manyu nĩ mwaugire atĩ ũmwe wanyu angĩkua ngetĩkĩra gũka kuga mũthi kwĩnyuĩ rĩ no ngocenjetie John akiuga ndĩ sawa nĩguo andũ othe makĩmaka ithandũkũ rĩgĩtwarwo rĩkĩharũrũkio. Rĩu John akĩũrio rĩake rĩkwo akiuga nĩ ũrĩa tũrendanĩte tũrathiĩ kwa ithandũkũ rĩu rĩ atĩa ngũkoma hau igũrũ na agĩtũma kuo agĩkoma arorete thĩ nyanake rĩ ikĩrwo cikie tĩri mũikĩrie wa cikũ ithano ũguo akĩigua ũritũ ũcio ca andũ aya nĩmekũnjũraga akĩoya guoko igũrũ akĩra andũ he kaũndũ ndaririkana akiuma nĩgetha hena kaũndũ karĩkũ arũgama akiuga he mũgambo wa gwitũ waugĩte mũndũ anauma irima ndacokaga akiugeria ũguo John nĩ mũũgĩ akanja covenant ame break to nĩ atonya na thikũ acoka amenya ndakua kĩ auma irima kendigio rĩmwe tũna nĩ mathiko macio mangĩ ĩti nĩ ndĩrathikwo akĩruga ũguo koguo rĩ healing nĩ different na atumia nĩ matĩkaga time nĩ atumia do I put the right way? Okay, it's not bad. Marima mothe ma atumia nĩ makũingĩria mothe nĩ makũingĩria koguo nginya ũhoro wa emotional healing mutumia akoragwo aingĩrĩtie maũndũ maingĩ mũno. Oh my God. Na ironda iria that's powerful by the way. It is. It's very powerful. It is. The emotional wounds take time to heal than the physical wound. Ironda iria ci mwĩrĩ nĩ ihonaga with time. No iria ci thĩinĩ nĩ itĩkaga time to heal. Tondũ nĩ kũrĩ ona atumia mahikaga bado arĩ ona kĩronda. She will not, many of them. It will not go well with you. Na nĩ tugaga atĩrĩ never make a decision when you're angry or when you are very happy. And the other thing that is also very powerful, never bargain when you are hungry. Never bargain when you're hungry. We mũũtu ũngĩthiĩ gũthogorana nĩ ũkũhendio.
Theology wira uri thira ri ukari. Theology ni rura o kiro ri heo ni gwitikira. That's very powerful. Never bargain when you're hungry. Chances are ni ugutunywo. Eni. Na riu tondu aingiri. When I went to my counselor, ajirire atiriri. Mutumia mukwire. Na mutumia matiganite. A broken relationship irari na foundation. Kana muikarite matuku maingi. Na mundu mukwire. The healing process is the same. No riu kaba uyu kwirirwo. Tondu nionaga mbirira. Uyu wa gutigwo mbirira yake ndamionaga. Ikaraga kirisarektaga. Na no ikare miaka 5. Eni. Ikaraga kendo thio gwo tauni mucemani na kimundu kiu ucoke o haria. Eni. And do you know why we bury people? We bury people nigetha tweherie ruo rwa ngoro. Otherwise no tumomithagia ta Indonesia. O mwaka thiri kuthigwo ko tugathie kumekira nguo na tukarianira. That's what they do. Tukanjiririe tondu ni ndona mwena uria werekera. Mwerekera uria woya mutugathiri ti we. Don't worry. No really we bury. Any. That's their culture and they get a lot of joy in doing that. Ne makanagio ni uhoro ucio. Na niguo makorire kuhana na kuri angi magicinaga macina makaiga handu ka box-ini. And also this comes to a time and again morage, is it good to have a memorial your loved one? Kana wa mubea o mwaka ndirikana tariki cigana no ni mari muthenya wa kuririkana endwa ao aria makuire na magathie kuruta magongona kana kuruta sacrifice, which is very very powerful. No ithuri twi kiroho-ini tondu twathire tugitonya kiroho-ini tukiura kuri uhoro uria wa mabiu nona handu ha kumenya ma riu taru ingiaja kuruta no andu mekwaja kuga ehe ugu twega no idolize. Remembering your loved one is not demonic because ni kore wa umire. Obama, one of the president wa Korea America one time nathire tamu igire, isn't it? Kindu kia mbere kiria giatumire Ngai ahingure iguru riake ni tondu ni ateire mahindi maguka wao okire kogero na itura rio ikaine akirihingura ni undu wa gwika giko kiu agiteithia guka wao agicaria mahindi na magithondekwo museum. Itura riu rikihingo kona thungu cioka gugu cienda kuingia tumia akogero. It's so biblical riria uratia andu anyora makwire. It's so biblical. Na ni Ngai na ni mundu. Anyita to tiburi ti nyamu ni kuri waumire. Tuthomaga history. Ona Joseph ni akuire mahindi ma ithe akimacokaniriria. Yes. Na ni mahindi. So it is important also to mourn. It is important kugia na ihinda ria kuheal. Rere ndikwenda gurikira kigerano tondu o mundu ni ari uria honagia narua. Taru nie ingitemwo karaga ko kahonaga narua muno. It's by the grace of God ne group ya thakameria honaga narua kuri matahonagia narua. Even in the spiritual realm and emotional life, it depend time. No rudoge gitengera ninge narua muno. Ona gutuika ri ndwagirwo gukorwo withaine cia moko, withaine cia society. So because society is very hostile. Ne maikaraga magikororaga. Ona thini wa social media ri. Kiria giki by the way it pops, it keeps popping. Yes. Mundu akoria atiriri. Ndatigwo ri kana ni twatigana ri. Jagi no guikara ihinda rigana atia. Nigetha njethe mundu ungi. Amwe makamuria niki ureka. You are supposed to be. Time depend in individual. Otonwo mundu ni ari gacira karia Ngai agerirwo ne gukugereria. Taru ni kitingwiraga ndahikanirie when I was very young. I was 24 years. Umuthi taruna kimwana giakwa kina miaka 26 na gitire kireba ngate no kihikanie. What? No ni ndathomete ni graduate tena muno. Ti cukuru ya thina. Na ningi ni ndari na kaguoya kaundu ni ndonire ni nguthira mutharire uria ndiratharwo ni andu uria marajumikira ndonaga I will not have made it. Ndakiguraga kanitha gukagia na ithe twingi gukira nake ukame that will tell you something. Na ndungiakihikirio the. So hau ni ho Ngai atharire. Ona? No ndingithie ngiraga andu mahikanie na miaka 24.
It's not workable. Aingĩ makwenda nĩ njiguĩte. Yeah, of course. Ũndũarora rũciaro. Rũciaro rũu. Na kaingĩ arũme nĩ tũhenekaga mũno, nĩ tũikagio box. Tũikagio box na ruo mũno. But I never made a mistake. I married the wife of my dream. The wife of your youth. Yes, my youth. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. In short, ndiarĩ mwanange kuoguo mũno. Ndianangĩkĩte. Ona ti mũno. Ndiekĩte tested okay. Rĩu Ngai nĩ andeithĩtie. Rĩu andũ aingĩ mena tag icio cia tested okay. Rĩu mũndũ atigwo rĩ, nĩ wega gwĩtĩkĩra. Na ndũgakĩagane ta njoka cia nda. Tondũ watigwo kosa wĩ mũtumia ũikarĩire itĩ igĩrĩ. Njoka cia nda. Nĩ njoka cia nda nĩ njaganu mũno itirĩ hadabu. Nĩ wega gwĩkinya. Nĩ wega gwĩkinya. Nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa kĩiko na ti agima. Amwe na ti gũkuĩrwo makuĩrĩirwo. No mararuta signal nĩ marenda. Ona makaga ndainĩ tondũ tarĩu rĩ gũkĩrĩ ona statistics njĩke atĩ mĩciĩ ũrĩa mũthuri na mũtumia nĩ kuona kũrwaragwo mũno nginya tarĩu nĩ sexually transmitted illnesses. Ndonona karũgano ka na atumia arũme me sawa. Ndonona karũgano ka mũtumia ũragũrĩirwo ngari nĩ mũndũrũme na nĩ mũhiku na maroya na marathiĩ America. America ti kwa Ngai nĩ kũrĩ thĩna mũingĩ mũno. Na tucio magathiĩ gũikara kũu tarĩ andũ ega mũno no nĩ nyamũ. Mekirithĩtio ũguo. If you don't honor marriage, kwanza marriage yene, you are from the devil. Marriage ona yaku ndĩgakinyanĩra. Marriage should be honored by all men. Ngai ndangĩkũhe kĩrĩa ũtatĩĩa. Exactly. Mũndũ ũtatĩĩte kĩhiko ndangĩona gĩake no gĩake gũtũrana. Na by the way, most of them nĩ aya matinda makĩmũhũrĩra thimũ. Njĩkĩte mĩaka 10 anga njĩkĩte atĩa. Kid, gũkorwo na mũka ũhikĩte nĩ gũthĩra karata kwĩna kĩoro. Na kĩu nĩ gĩkuũ. Ũrona karata kwĩna kĩoro nĩ kĩo kuona. Ũngĩrĩa rĩ ũhakagwo mai. Kũngĩtuĩka nganga nĩ ũrarehe bujo no ũikio kĩoro. Ũkue. Rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ ithako mena rĩ. Ona atumia arĩa moyaga thuri ene. It is evil. It is na rĩu mũtumia wothe ũroya mũthuri wena mũhiku ndetagwo mũmaraya. Etagwo njangiri. Njangiri. Nĩ kũrĩ difference ya njangiri na mũmaraya. Na nĩo mahũthĩkaga tondũ nĩ kũrĩ arũme maigagĩra arũme arĩa angĩ mĩtego. Gatũmĩrwo mũtumia. Mũtumia ũcio agoka nĩgetha muonwo rumu. Mwenake nĩgetha mbeca. Kũrĩ andũ mathiraivaga na makona ũtonga wao na njĩra ĩyo. Na kĩu nĩ kĩrumi meiga. Wa gũthũkĩria mũndũ. Nginya integrity. Ndaigua arakorirwo enoi. Aranjia kũhũrwo mbica. Rĩu andũ acio nĩ agent ya Saitani. Na twĩ nao those kind of people. Atumia acio makoragwo macoreirwo nĩ mũndũrũme wĩ handũ agaikara thĩ. Oh my God. Akaruta wĩra ũhana ũguo. He itũũra njũĩ mũtumia wekaga ũguo arĩ na thutha mũnene mũno wa kũgucĩrĩria arũme. Na ndiũ nĩkĩ arũme mendete thutha, ndiũ nĩkĩ monaga. Makĩrũme ũrĩa mwega no andũrũme. Gũtirĩ thutha mwega. Kĩero kĩega nĩ kĩa ngũkũ tondũ ngĩrĩa nĩ very proteinous. Ici ingĩtigana nacio. Mũigai wa Njoroge atũinĩire rwĩmbo arauga. Ona kĩero kĩa hania wĩho wone mathiko mwena ũrĩa. Gũtirĩ itunda rĩega kids rĩru rĩcoku no nginya rĩkorwo na kĩgunyũ. Nĩndĩraria ũrĩa kwagĩrĩire kana ndigũcũnga mũhera ndũĩ nĩ kwaria niĩ ndĩraria. Na gũtara tũratara andũ aya. Kĩero nĩ wĩimbo. Mũrogi okire akĩroga nyama harĩa noreire. Ũngĩgathiĩ thoko ũkona wendagia matumbĩ rĩ. Wone mbara yaumĩra ũra. Tondũ matumbĩ maku maya gũtuĩka weapon. Ndakuona. Rĩu nĩ mũtumia rĩ, mũthikĩrĩria mũtumia ũyũ rĩ arĩ thoko. No we nĩtũgũka hau. Ngũkũgũrĩra pancake rĩu rĩ. Mũtumia rĩ oyaga mundu ũrĩa anyitia magathiĩ nake gũtiakĩtwo magathiĩ na kũu ngurumo mahuti-inĩ o rĩrĩa aracukari athuri arĩa mabangaga nao ũmwe nĩ mũthuri wake na ndĩraria ũhoro wa ti kũnene Limuru handũ itekwenda gwĩkĩra specific ndigacuria muoyo wakwa mũtĩ igũrũ no nĩ ndeto yũĩkaine aragacuka ũguo arũme magoka na hiũ Ngai
muthuri uyu tondu no akimenya agikorwo nguo ndirakuria mutumia nenda rutagirwo nguo ciothe ikono thumuringoti Nero wote gwitetera ndugutojete ndauga ni kugwe kuria thuri akegu no ya nginya kwene ukaruta nguo no karinda ke ukarindirwo kiria burana ikaururu siraidi riu akoraga akemakithia mutumia uyu gugatuika riu ni mwakorererwo muthuri murata akaringo ikofi muthuri murata wakwa ona mutumia ria kohania taringo no ti kofi aringo ni ruhi ikanyitithanio gukona ni aguthu na menya riu wonire nduma akerwo riu giko giki 70,000 yo muthuri murata wakwa wareirwe 5 ahariire hau nari na rori Jesu 5 igithi na bio ati ndwekite no mutumia ucio to ni aturaga mama ahana coco wa njoka akuire wacuthiri riu andu moragia niki andu mabuataga haha kimarumagirira ni ria cuhirie atwarire nooks gwake ni makire nyumba to makite no nyumba ihiga no nyumba na maundu macio no ndiro iria ci thiini wa family yo I'm telling you riu meroragirwo guo ta museum na ria mo history yo iri iwe funzo kwa wengine mathia matambanetie no ntitoro cio waganu ndurihaga waganu ni kunyararithio nyararithagia andu na gukinyagira nguri atiriri wakorwo you are a single mother take care of your name ritwa rigoro gukira thavu na tigana na thuri ene tiga kiu ni kirumi wagira Waibrania chapter 11 verse 4 ikiuga Ngai ni athuire ke ohiki ni heo gitio ni andu othe na gitanda gitari githahie na aria matharagia na aria mahuraga umaraya ha he kuhura umaraya na gutharia ituiro riiga iguru to gutharia ni mucie wena wathi gutharia aria makoragwo koinange God when he start to judge them it's so lenient judgment na no amaiguire the tarahavu auga adikwenda gweka na kurio wega thinde wa kurio wega na mana honokia ndureke ngwire Ngai ararora habu itura riu riothe mana honokia ndu no uri arahabu ahonokirie ndungata cia Ngai na araika aria matumitwo andu acio mana honokia andu aingi muno ona arume angi mangirei matiganio mama honokirie exactly no riu njangiri iria twina cio to twina tuciete njangiri we mucie na ni uri you need to repent imagine tondu ni judgment urehete mucie waku na nikio urona tu maundu fani tugikika nikio urona ciana ciaku ikiribel ciana ciaku ikika maundu fani because in the marriage riria wa defile kihiko giaku ni ukuona ituiro ria Ngai kana ona miaka ya kinyari ya gukenerera kihiko no riu miaka mwarera ciana ciathie thukuru ciarikia thukuru ni ihinda ria nyure gukenerera kihiko ugakora andu maratigana after 30 years which is ukarigwo ni mithingi mwahandire tariu America no na mabururi maya andu mendaga guthie muno njari ungikorwo mutumia ti mugi matia kumutuma he muthuri njui na ni mwarimu atumire mutumia wake mutumia agithia kihikio ne kamuthungu gakuru nigetha one maratathi ni acokire ni arenda mwana wake no ru mwana wake tondu mendugo muno na ithe ri no nginya ithe gutuike onake ni arathie ithe athire keharo-ini kia ndege ni hwahundukagira ni hwacokeirio guku oka no kuguru kagurukire anjirie kwa maratathi ari mwarimu mundu njui wega muno kairitu gakioyo ni nyina bikanuranyita I know another story of a pastor wari murata wakwa muno wekire ginya harambe nigetha athie murimo ne mukane athiria keigwo ne muthungu na you know na kenja gwikwa ifu actually mabururi ma njoko ndui tita guku Kenya andu aria matitwo muno America na mabururi macio ma thungu ne ngui mwana mwana ni wambagirira mwana ngui na mutumia kou ndungiruma mutumia kuhuragwo kagirwo ugacokio moko na thutha no kahingirwo na thitango ya domestic violence ndutwaragwo vero utwaragwo prison direct ne njuru na ituraga registered utoro-ini waku koguo ko wi buruto guku don't dare go there mutumia ni ahikire
na akiandikithia murume kuri ahikite na hikio ni mundurume wina mutumia ni andu akuru muno gacoco gakuru muno riu wira uria njamba ino yekaga ri ni gukira kuhata ni gardener na ni ahoyaga kai mutumia wake araikara kuria ati ndokaga kumuona okaga mweri ringi rika rimwe ndagika ithano ni athire agikora gatumia gaka gacoco ka mwene kou gakimwira ni arakarite muno tondu muthuri wake mutumia wake mationanaga aririe muthuri wake amuheage rutha ino amenyaga gacoco kau karorire mundu ucio gakimwira ndumenyaga mutumia waku ni ahikirio ni my husband. What? Mwanake ahureire thimu akihe rugano ru na gacoco gaka gakimwira tondu mahikanirie ri ona ni tuke tuikarage nawe kanjuragia kana ni wega ngikera ongireketio ngwira nduika ndatarire mwanake ucio wega tondu angeuragire no andu ni mekanaga maundu meruo. The worst thing that you can do ni kuoya mutumia wene anyita toria muthamaki Daudi oire mukawene akioya muthuri oire mukawene ugwitwo Bathsheba na akiuragithia muthuri because riria woya mutumia wene no nginya urage gikuo giokaga direct to mutingiikarania arumeri. So the worst thing that you can ever do na nikio mandiko mahitukitie thimo ithathatu githoma kuma 31 ongigakorwo kwene ti kwaririria ka gutorwo gwa chifu agirwo ni kuragwo penalty muthuri ucio anginyitwo ni marakara ndari undu ungi angienda compensation ni kuraga na ndirera andu moragane kanya mundu akora haha ndero ndoka ungigakora mutumia aku eno imena mundurume oro-ini waku ni ate wagirwo ni gwika no mwana ndingenda ko imagine uo no gicokia ate ni kiuria kirito kiu ni kirito to ndingenda na togerera ini yo but ironda na watho ni ugwitikiritie gwika anything at that particular moment ironda iria andu mekanite ni this is talking of infidelity. It is the worst thing that you can do to your husband or to your wife. Ona rimu tuga ukari muhithe ni mwega no riu mundu uyu uroka gukuonia ati ni umbanite na akoya muhiki tariu atumia aria wigwa tu story to ati muthuri andehagira njangiri gwakwa nyumba ngerwo ngome gite-ini muyu ukiri muragani you're staying with a murderer ona wina mutu mwega utakigirwo ni gwikara that kind of a toxic marriage. And I'm talking na mundu tibangi anywete akurehere muhiki magathie rumu and I know of cases ya rume tacio matirikagia wega tondu that kind of life that you don't care ni njuru muno living a don't care attitude mundu ucio ni nyamu na ona uko ni muciarite nake the best thing that you can do to yourself ni kumurira na maguru uthie biu na ndukende horo no mwe wake tondu ndai na gitio na ndehete gitio koguo ri in other words twagirwo ni kwamba kumenya atiriri mundu uyu roria ni matiganie na muthuri na kana no ahike ringi ri twambe tumenye atiriri arahikio no ona niki giekikire tondu uria uramuhikia no mundurume ti ati guthi kuhikio ni mutumia niki mwekanire no uyu wa kuhikitie gitumi gia kutigana niki was it the man was it the lady wambe umenye thina ucio tanamba kuruga ni uhonete fiu emotionally ni uhonete fiu nigetha uhote kuingira thiini wa kihiko kingi it's not just a basic question. And the other thing is good to prioritize. The word prioritize yokane tondu wa riri ni urabatara kumenya wina ciana who should come first. What is your priority? Priority yaku niki? Are you there to chase a man or ni kubanga mucii waku tondu we watigwo na Ngai ni amenya we ni we responsible gutindika kuguru kuu kwa ngari watigirwo to the next level tondu Ngai ni amenya kiria because one thing I know Kate na ni gwega muthuri na mutumia kwaga kuherithania. Life is very short. One of you will never see the grave of the other person. Na utarwe. One of you will never see the grave of the other person. Umwe wanyu ndakona kafuri. Yes. That is mutigakuanira hamwe. But you see sometimes when a man ni tukastigitaga men so much ni uradigire. But maybe this was very toxic. Arona kabeherere kana ndakagire ngero arona no miturire ria tuno kwa sa thiini wa Gikuyu ri andu aingi aria mathia mbere ni arume na arume nio mathongaga mbere. One thing arume matire sokop soba ona wona arume tugitua ni turi nderu tutire sokop soba cia ku withstand mathina maria atumia mahithukagira
So arume nĩ metũmaga tene mũno na kwa huko na mutumia ũrĩa mũkĩgu angĩaga ũgĩ no atũme mũthuri wake kaburi-inĩ narua ũngĩaga gũikara ta Abigaili tondũ Abigaili ona arĩ na mũthuri nginya rĩtwa rĩake etagwo Kĩrimũ na Beri. Abigaili rĩrĩa athire kwĩ mũthamaki kĩndũ kĩa mbere ambire kwĩrathĩra ũkandirikana. She prophesied over her future. Number 2 akĩgitĩra mũthuri. Nona rĩu twĩna atumia na woni wĩ njacĩ with due respect reke njuge ũguo atumia aingĩ ona ti kũmera mamenetwo nĩ athuri ao ona athuri ti kwagana maganaga nĩ mũtumia wauma thĩinĩ wa thĩna tondũ wagi wĩ matarania woni wĩ njacĩ atonyio thĩinĩ wa bũthi akira hau akonaga rĩu mũthuri wake rĩu no mbo to kũrĩ atumia very jealous and very premature personality atĩ ndekwenda mũthuri wake akorwo social. You know, nĩ agũthiĩ kuo ona make sure atĩ mũthuri ũcio korwo nĩ mũndũ wĩna rĩtwa amũthũkĩrie rĩtwa ciana agatwaraga cinũi nĩgetha andũ mamenye korĩgi mamenye mũthuri wake not responsible nĩgetha mũthuri abutwo wĩra. We have women who behave like that, like mad women. Magĩrĩirwo gũkorwo me matharĩ nĩ marũa matarĩ no konaga. I was dealing with another case ya mutumia na nĩ kũraihu koguo ndikũhũthĩra ũndũ ũyũ gũcambia family ĩyo no mutumia nĩ agũrĩirwo ngari mũthuri na ngari na mutumia akaheo wĩra no kĩrĩa mutumia ara complain rĩ nĩ atĩ mũthuri ndanjĩkagĩrĩra ngari maguta eheretio level ya gũthiaga magũrũ ta ng'ombe cia gũthĩnjwo ndaraiganĩra. That is not an issue. Unaona woni wĩ njacĩ unaona. And I tell you this, Kate, thĩinĩ wa marriage rĩ nĩ wega kuna ritho ndũngĩtinda ũbuatĩte mũkaguo kũrĩa arathi. It's good to give a confidence of doubt to your loved one. Ona waigua andũ makiuga don't entertain that. No nĩ ũrona mũtumia kĩndũ kĩa mbere mwarũgama nĩ gũkwĩra ũyũ nĩ mũndũ rĩu agĩtũcambithĩtie mũno gũkũ ũyũ ti mũndũ rĩu. You cannot subject somebody you love to mob psychology. Eyo ngwĩraga nĩ mathitanga atĩ wathiĩ kwĩ mamu wanyu kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũrauga ũyũ aganire mũno ona kabarĩra ũtarĩ mbeca twĩkire thenge. You are a wife, you have the authority na authority yaku no we nĩ wewe na hakiri tondũ ũcoka kuo si atĩ ũrera maitũ guo ũcoka ikare kũu atĩ rĩu nĩ airĩtu a wĩra akomete na airĩtu a wĩra othe. Nĩ hĩndĩ wauma kũrĩ arũme aku gũtirĩ mũndũ rũme ũngĩgĩa nĩ hĩndĩ wauma kwĩ maraya maku gũtirĩ mũndũ rũme ona ũrĩa mwaganu atĩ ta ngui ntagwo ngui ũngĩkorwo na hikia ciothe. It is only one. Ona hinya kuma we nĩ we wĩ irima thaa ici koguo rĩ ũcio ũraria. You see that na kũrĩ atumia, let me tell you, atumia maneanaga athuri ao kũrĩ mĩkora. Ũramũneana na njĩra ĩrĩkũ wathiĩ wĩra ng'ania ciugo negative wera ng'ani ũcio ciugo negative rĩrĩ ingĩ ũgakora nginya thimũ ya mũrũme guo nĩ ĩrahijackwo nĩ tondũ kĩ nĩ ũpacĩte information kagutwe ka mũciĩ hati akagwo mũgeni na kĩti gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ ndangari ona kwarutwo nĩ kũrĩ ndangari na nĩ president gũtirĩ. Don't hang the dirty linen in public. Yes. Koguo andũ matikaranagia ũguo. I would surprise you na bishop ti kwĩga atĩ mũtũrĩre witũ na Esther tũikaraga ta mũgate na thiagĩ. No there comes up and downs. He mũthenya na ti atĩ nĩ mbeca itamunete erĩga kuoya kũnjia mbeca mũhuko ngakora mbeca hatirĩ na ngamenya biũ nĩwe woya nĩ ũkũigĩra wega na whatever word you use no rĩu level ĩyo nĩ njeherete rigi ĩyo nĩ njeherete nona because God has blessed me na ndũngĩiya ũtarĩ. So rĩu rĩ attitude citũ how do we respond? Akũire na agĩkira na ndoria rauga ndarĩ nacio na ndũkanamwĩre tondũ nĩ njũĩ no mwĩre ndũkanamwĩre akirite no nĩ rĩrĩ once in a while nĩ kũrĩ Ngai nĩ ndagũtesti ngoro citũ. How do you react? Because marriage is not a bed of roses. It's not. Nĩ kũrĩ up and downs. Nĩ gũkaga misunderstanding. How do you handle that? No mareke ngwire mutumia igua wega ma athiĩte agakora mbeca kwa mũthuri mũhuko ndio hau ndio gũtindĩka mũno gũtindĩka wega Ngai reke na thuri ameha merwo ti atĩ wakĩruta mbia ciothe ũgakĩrutaga ciothe tigagia kĩndũ nĩ twendete gũkora kĩndũ tũkaruta kainjĩrire actually tiganũra atumia nĩ arĩa matangiuga it is the joy of every woman kuoya wacikora ũguo koguo atumia othe nĩ ici na it is the joy of every woman gũkora kanyamu mũhuko ũguo ũkaruta
na ugakira ta gutari undu wikite riu nikio rona arume agetonya muciiri aroya mbia gatigakinyithia kuguru-ini kwa ngari ni urivu atigiria nyumba tutikukua ciothe tu no tunini tugacokana na riu reke ngwire mutumia no yacokagio mucii no na ta riu ahota kuoya Esther okorwo ni oire 4,000 akuringe gicati ta giki ona roire 5 urari na nyingi mbia riu oyete 5 ri ndui Esther acoketie mbia o kuu mucii no haria atangihota gukwira ukore gakombe kega ukore kamati kega tari kwina he waruta turatuga kinya kamati kega ke iguru ria yes anga muthomete cukuru esa mutumia wothe wina hakiri njega akora kindu kwi murume kana akora kindu muhuko-ini wa muthuri wake oyaga agacokio mucii atumia matiri itangi ndohega ngugura kinyatha riu ndihitha kinyatha-ini ona wahitha no ekua bora ndukanine ciothe Esther congratulations and actually kinyatha ri kinyatha ora gio kiuru tondu no ari kugarura of course koguo no ari hindi mweri kengwirira ndekite ri Iko ni giko kia mbere ri ni ndamenyerete abuse kwoguo I was used to it na by the way andu aria abuse agwo thiini wa marriage kana ukaturo abuse agwo ri you get used to abuse which is very dangerous riu muthuri ucio ri itha mwana wakwa komaga na mubuto riu agakoma nena mafia no ngweci ni amenyaga akona mafia ma riu hindi mweri ndakenaga riu akiri munyi wa njohi koguo ni egukinywa njohi riu ni muriu ngakena ngaruta ndagusagio uguo ma tuma hindi imwe mangikorwo maina mafia na guti kindu arakuima ona aria moyaga ona ti ati ni ungimuhoirie agigukune no ungimune no ni hari gakeno kau gakuoya ugakorwo ni woya ni riu ngiikia guoko muhuko kahora riu aretua ndarai ni riu ngigucia gikinya iguru ndaiguire kaguoko Ragu yake siri kuhuru kwa ndenyogotire ngitua ni guoko kwaingira ki athekire akijuria atiriri unataka ngapi koguo ri actually ndaria point yo nigetha riri arume aria maibaga mena acidic ati to ni ukorire ngiri yaku ni oirwo na ti moici ni mutumia waku na ne kumicokio ku mucio na ni cia kiama iko cia kiama ti ati irathi kunena kiama giki ri tiga no hari utakamenya gikirio ri gicoka goku kiti ndagera gacirai wa nyamba mutharabaini but ni ndetikira no riu ri ti ati ugagitiga muhuko wi dry na ni wendo hurirwo nguo actually papa cia kwa kugo guketi Jijo ri ona ndire muiye I know ni do Esther ni mutumia wi gitio na integrity ngwenda ku personify nigetha nyonie mundurume wi hau urarakara ati ni akorire ni agucirio ngiri na wakorwo na ti ngiri 20 bob so riu andu ni magikitigage kanyamu ongere ona lighter note athuri ni matige utinda makirakara ati ni ukorire ngiri ni thire ona rimwe igaga purpose ri nigetha ketio na ti ngiri bau ciringi 20 ukarakara ni ciganete kihiko kiu kimomoke mundu ni akimenye mundu wake na mundu ndigakwota ya waki ni githitugwe njiguaga stress iria andu ingi mena cio ri ihutagio riri bia na riu na communication na andu ngai agiteithia tondu magie bia mahote kuhanduri ni matobora. I think that is another topic tukubatara kumiaria maundu maria ma affectaga ihiko mostly we don't need to shy away from that tondu andu mashayaga away magi spiritualize maundu mothe nginya kindu ta sex ni magi spiritualize ire magatua ti ni undu wina waganu na ni maundu maria marani gutire kindu kiuru gutire kindu kihataga mundurume ta kuheo irio ngadu na kiria na thani atari thambie tondu ni kuri andu mehuthira icio kahea muthuri ndikana ranyita thani tari nguria ri turi aria ehio ku nyumba tari ona mukiria irio muthuri na mutumia ri giciko kigwe no wagirwo gucokia giciko thani ugira drive ora yo gajokeria kiu my friend anyway
Nengwete kia tukuona na hindi wengi Ngai aromurathima. Njĩtagwo Bishop Shammah, namba ciakwa nĩ 0723241120 0723241120. Ndamini gĩciko nĩ gĩgĩcokio no ũrĩa ũgũgĩoya hatikĩrĩ na thĩna tondũ ona kĩo ndiũ gĩgũgũaga mũndũ atekũnyita wega gĩake. Mwĩroreri wa Jijo official, ngatho cia mwanya. Ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya hĩndĩ ĩno twamĩrĩkia. Ngai akũrathime na tũkĩũrie ciũria icio ciothe tũmenye atĩrĩrĩ, watigirwo nĩkĩ, we watiganire nĩkĩ, nĩ ũhonete, are you ready kũingĩra thĩinĩ wa relationship wĩ wengi, are you ready gwathwo, are you ready gwathĩka, are you ready gwathana, are you ready to submit. Maũndũ macio mothe ũngĩkĩyũria nĩ ũgũkĩgĩa na anja, na wakĩgĩa na anja ndũgũgĩkorwo wĩna thĩna mũingĩ wa kũmenya ihinda rĩaku kana nĩ ikinyu, na ũgakĩũria ciugo icio ciothe, na thĩinĩ wa maũndũ mau Ngai arogĩgũteithia. We watigirwo nĩ mũthuri kana we watigirwo nĩ mũtumia, Ngai arokũhonia ngoro yaku nĩ tondũ Ngai kĩrĩkanĩro kĩrauga nake Ngai akĩona ti wega Adamu atũre wiki, na nĩkĩo amũmbĩire mũteithia. Ngai arokũnengereria mũteithia ũrĩa wĩ waku nĩgetha rũgendo rũrũ rũkĩhũthe, tondũ na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, andũ erĩ nĩ mekĩranaga ũrugarĩ. Kwanza kwĩna heho rĩ, kwanza Julai na ona mũndũ ũmwe angĩkĩgwa by the way, ona ũngĩbanga gũtigwo rĩ, ũbange nĩ wenda gũtiga mũthuri ndũkamũtige Julai. Banga rĩrĩa kwĩna riũa. Ona wĩ mũthuri rĩ, ndũgatigwo Julai ĩno. Ti wega, ti wega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na agakũririkania ũhoro wa ndina itũ ĩrĩa ĩgakorwo mweri 11 harĩa Mambo Hotel. Tugakorwo hau nĩ ũndũ wa kũrugũria kana gũthiĩ gũkĩrugũria CBO itũ, restoration of the hurting heart, na nĩgetha tũkĩhote kũnyitĩrĩra mũtumia ũcio wa ndigwa na that able mom, nĩgetha rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega and they feel part of the society. Marĩhi nĩ ciringi 2,000 na ũngĩkorwo nĩ kwenda kũrĩha no ũtũme thĩinĩ wa namba yakwa kana pay bill, till number ĩyo ĩ hau thĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũrĩhĩra atumia maigana ũna no ũmarĩhĩre, hihi wĩ kambuni no wende gũtũ sponsor, wĩ karibu sana nĩgetha mũthenya ũcio ũgakĩagĩrĩra. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania thĩinĩ wa video ĩno ĩyo ĩngĩ, na nĩ wega nĩ tondũ ainyu mũra subscribe mũgetĩkĩra ku like na gu share na gu comment. Thiĩ na mbere, this is a great family na nĩ mũraruta wĩra mwega. We wĩ hau ũrerorera no ndũ subscribe ĩte, please be part of this family na nĩgetha tũhote gũgĩtwarana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega o nginya rĩrĩa tũrĩcemania thĩinĩ wa video ĩno ĩyo ĩngĩ, na mũkĩdecide gĩciko kĩagwa no ũkuoya na no ũgũgĩcokia thĩinĩ wa thani. Shalom, shalom.